Thutha wao kũgĩa na gĩikaro mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Kiambu, kanjũ ya andũ marĩ gatũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matuĩte itua rĩa kũhũrana na ũnyui mũkĩru wa njohi o ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ciĩko iria cianangĩte mĩtũrĩre ya aingĩ matũũra-inĩ ma Murang'a. Kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa kanitha, thirikari nene o ũndũ ũmwe na ataaramu arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ ũyũ marĩ na mũbango wa kwambĩrĩria ceceni cia kũrũmbũyania na arĩa morĩire njohi-inĩ na ndawa-inĩ cia kũrebia. Kũngĩaga thayũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩthũka na tũtikwenda kaũntĩ itũ ĩthũke. Twanauga hĩndĩ ĩngĩ atĩ tũtikwenda kaũntĩ ya Murang'a ĩtuĩke gĩtumĩro kĩa mbaara cia ũteti na nĩ tũkũregana na mbaara icio na njĩra nene. Oho, nĩ morĩtie Akenya kũiga thayũ na ũiguano ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kambĩini cia gĩthurano kĩnene. Bangĩte mĩbango ĩrĩa tũkwambĩrĩria gũkinyĩra andũ arĩa marĩ na mathĩna maya ma ũnyui wa njohi na ũnyui ũhũthĩri wa ndawa njũru cia kũrebia nĩgetha andũ acio amwe maheo ũtaro kana motaro ma ũrĩa mangĩteithĩka na arĩa angĩ matwarwo thĩinĩ wa rehabilitation centers iria tũbangĩte ta kanjũ ĩno ya andũ me gatũ a Mũrang'a tũkwambĩrĩria. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia nĩ ũmwe wa arĩa mauma mũcemanio-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.